treating their abuse. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka mwandĩki MUKARU rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na maminista a mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũcaria njĩra cia kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mwandĩki MUKARU rũhonge-inĩ rũrũ FIKIRINI Jacobs eranĩra atĩ mbeũ njĩthĩ 100,000 nĩ makũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 irĩ ta kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria biacara. We committed 5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve two big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed 5 billion, and this 5 billion will be shared equally. FIKIRINI atarĩria atĩ harĩ mbeũ njĩthĩ aya o mũndũ agũthukĩrwo ciringi 50,000 harĩ mĩaka 5 rungu rwa mũtaratara wa Nyota project, kĩgĩna kĩrĩa kiumanĩte na ũnyitanĩri wa thirikari nene na bengi ya thĩ. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000. And even the refugee areas are taken care of. So it will bring us to about 100,000 youths who now will be beneficiaries of the 5 billion. We also encourage youths to be in groups so that it will be easier for them to work together in teamwork to ensure that they get or they garner support from all of us. We said there are so many programs we are leveraging on in agriculture. Mubango ũyũ no ũtanyĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa mawĩra matiganĩte no matirĩ na maratathi ma gĩthomo arĩa o nao magũteithĩrĩrio kwĩrũgamia. We recognize their skills through what we call the National Certification Program or the recognition of prior learning. Here we are targeting 20,000 youths who have skills, and this is approximately 14 youth in every ward of Kenya. As the county governments, we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths, and we know all those youths that are there. So today, even as we talk, we shall be able to avoid the duplication of the roles, because sometimes, like for example, we have been having the programs, just like our Honorable PS has just said it. We also have in agriculture, the NAFCDB. Itanya inene rĩa thirikari rĩgatambũrũkio gũkorwo arĩ atĩ makĩria ya mbeũ njĩthĩ 800,000 kugunĩka na njĩra itiganĩte arĩ nĩ nginyagia na kũheo mathomo ma ũramati wa biacara ĩmwe kwa ĩmwe. We are bringing these youth together. They'll undergo social emotional training for the first month, and then for the next 5 months, because cumulatively it's 6 months, they will be under the master craftsmen, which have already been identified, by the way. And for this period, this youth will also get a stipend of 7,000 every month, where 1,000 will go to NSSF. They will open NSSF accounts where we encourage saving culture among the young people. Hadi Nyaka TV, Retoro Koni Bataru, wa Mwagi.